Mucemanio uyu uri otongoririo ni muthamaki wa bururi Uhuru Kenyatta hamwe na munini wake William Ruto ni uhetukirie kimanjika gia ciringi bilioni 25 na niguo kurugamirira githomo gia secondary gitari marihi ugikinyeria tariki 1 mwaka turorete wa 2018. Oho Ndundu ino ya aminista ni hetukiria muigana wa ciringi bilioni 10 iria ikuhuthirwo ni kamiti ya ithurano na mihaka IBC hari gutabania githurano gia gucokerwo gia giturwa kia president. Ciringi bilioni 3.5 onacio ni cigitwo keheri na niguo kurugamirira mubango wa inua jamii uria worotereirio kuhe andu aria akuru makinyetie miaka 70 kigina kiao mweri. Ihinda-ini ro riu ningi thirikari no igete keheri muigana wa ciringi bilioni 1.9 na niguo kuhe giikaro gikundi kia mwico kia Kenya aria mahutirio ni ngahia cia maumirira ma ithurano nene cia mwaka wa 2007-2008. Minister wa kigina Henry Rotich ni arega kuga hindi ya giikaro na andikia mohoro githurano gia gucokerwo gikuhinyiriria muingi ukorwo wihariirie gutungana na ngarama nene ya makiria ma ciringi bilioni 15 mugaru na mendekithia ma ciringi bilioni 12 iria kamiti ya ithurano na mihaka IBC yetitie. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.